Ino nio mbica tungire aikari a itura ria Chemi Chemi mwena wa Nyahururu kiroko kia umuthi ya njogu igithiururuka itura-ini riu, undu uria ucungiriire guoya kuri aikari aya kuona njogu ni ikoretwo na ngumo ya kuraga andu o hamwe na guthukangia mimera iria iri migunda-ini. Tumenyithirio ni kana ge guthia cukuru goka kauga ni karona ng'ombe citahiana cia kawaida, ng'ombe nene tugicoka guthikorora nicio tukorire ni njogu na yuma grupu ya njogu ta 30 uguo. Njogu ici iria irerikana ciuma hakuhi 30 cikinyirie migunda-ini ya aikari aya kuria itigire aikari a magitara hathara kuona ithukangirie mimera iria ikuhanditwo migunda-ini o hamwe na miti. Itigetie gukura ni guthukangia. Tuona kira kiramakene uria irananga miti ino iguku kira mugunda akirigwo ni ata kungigithie na ikire na andu a gucirangira. Maabitha a ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni mekinyire itura-ini riu riria riri kilomita 1 kuuma tauni ya Nyahururu kuria mateithiriirie kuingata nyamu ici kuuma migunda-ini ya aikari. Gari cia KWS ni cokire cioka na ni mageririe gucicontain no macitcontainite o guku migunda-ini itu. Turathie na mbere ona thaa ici no cirathukia miti tondu turaigua gikohoka cikimiunanga. So try estimate to na hadhara ya more than 500,000. Aikari ariu marahoya thirikari emateithiririe kweheria njogu ici kuona riu maraikara na guoya muno makiria kuona cionekanire mathaa maria ciana ikoragwo igithie cukuru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.